right, thank you so much. Maundu ni mega na nituthiete wega tugicanjamukana ni njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. The master. The tea master. Na tuli hau ri. Chai ni ri. Ndu rathira. Ndingenda kuhituke. Na itha nene nitugukorwo nginya na mawakiri. Matanoka no ko ni mekwariria uyu. Ningi uri ngiuga mutongoria itu ndagathie kuria kiria. Kiria i? Kuria TZ. Na ndigwiciria no athie. Testiwe ni urorete kuria ari umuthi hihi. Umuthi na Ikuru. Ini. Na Ikuru i. Ni kare guku. Mutumia ucio ti mutumia mwega. Aracwe umuthi tamaka. Ani meke uria mwekaga kwao. Mekwao ngingirira cia kwao. Reke muhurira thimu. Reke muhurire thimu na haria. Amukongratulate na thimu. Ona gugithiaga atia. Ni amwire na thimu. Kana mwandikire ndumiriri. Ni akamwandikira next week kana uria ngimwira kana mwikire mitambo-ini. Ni amwikirira. Ni amwikirire mitambo-ini tondu ni kurara magitwaranaga. No tukirio hamwe. Riu no aca. Mutumia aca. Njuru nginyitanira nake. Ucio ri. Ucio nginyitanira nake ri. Na ni agurukaga agatitimura wana biashara itu kuu. Ni. Ona nakiugire ithio twe viumbe vya ajabu. Wewe sasa hata si kiumbe ajabu. Au ithio twe viumbe vya ajabu. Na rera Tanzania matige kwigiritania na ithuĩ. Tunakaba megiritania na Uganda. Riu. No ti ithuĩ. Nginya riu. Twamutigira Ngai reke maithiri cia kwao. Kendo marumia cia kwao. Riu ona mundu uratukenia muno ri ni nake wa Burkina Faso president. Ucio ndigwete ciake. Ibrahim Traore. Riu nake arekire uguo ri he ndagitari urakiriza thirikari ya kwao. Arauga ati thirikari iyo ri ndirahota kuhurana na terrorism. Ndagitari aranyitwo. Atiga mucene. Arekwo training ya wiki igiri aneo mucinga. Athiarwe na itoi. Aratumwo battle front. Akarwe na itoi icio rauga ati munene aremetwo. Ni atiga emotion. Akionanie. Riu turauga atiriri munene witu ndagagikopi. Mundu uria ogothie go criticize. Toriu ukiuga atiri thirikari ndirakabara ri. Umenye ira kurare International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. Yes. Because we are the voice of the people. Yes. Wathi waigua he muthuri wacenjanerio mwana. Anengerwo kairitu. Na kuritwo ni kahi na kauma kahi na monirio kahi na mekirwo bandi ya kahi macoka maikara ndagitari uga nyuma munogu ni ngurogete muno ni kairitu record ni kahi riu nithu tugakianira uhoro tukandirira uhoro ucio tukamuteithia riu wauga Philip Njuru ukanengerwo riu andu marauga ati aika uguo niguo aragika ri hatikigia na mundu ukuga wathani wake ni muru anengerwo very sad. Tamaka uguo niguo guikaire. Ndakeigua ni muhiu cai ucio no athira koguo munyoro finally ni aroimirire we ni araririe arariku gwecire marari handu mathiko-ini ni arari ona ndigweciria ona tigaru ni ankora umirire ri arambia kuga ati he can stop reggae ri ndigweciria munyoro ni arari na maundu ni guthorio no uri uthoragia mundu guikia kara-ini uru araigua aca ndingĩngirĩrĩria auga MC mugwi otuko cokagio no tuku ndukareke mundu ungi aria itaritie ati wewe reke ndagukania mwanake hindi ingi ndukanacokere reke riri tuike ria muico na ni tugukuohera no ndukanageria gu stop reggae any other time. Oh my gwiciria hari akiriri ni arecokerire na arakiuga arenda thirikari yake korwo na mawakiri maingi. Iyo ni ndironire ngemi cia watho ndirauga nĩ tũrĩ mawakiri aingĩ ũguo mũrima nĩ aingĩ ciana cia mũrima nĩ ciathomire nyingĩ well done. Yes, auge uenda rĩrĩ nyamũ yake workforce ĩkorwo ya mawakiri rĩu workforce iyo na mawakiri acio to nĩ ndĩramonire agaceri na arĩa angĩ andegwa njirwo na korwo nĩ aragĩũka rĩ nĩ tũrũrĩrwo county ĩno ya Kiambu nĩ ĩratuĩka notorious. Ndona muthuri ucio racenjanirio kana I saw that in the news. Ndirathikiririe kanyamu kau ndiraigua tha muno. Yes. Na ndari na wiki ena tubango turia twikiragwo mwana turia mundu aheagwo turia mundu ekiragwo ro mwana tunyamu tuona band riu mundu ucio riu ukarigwo. Oh my God, justice prevail.
At least Etiguo akione mwana wake. And even how do you tell surely a patient ate uma munogu ona no ngai akire muoyo surely ukerwa ate no wotano na wega no wa kunoga nye ate dinona wega ungia kuona atia tondu mutumia ucio arerirwo ati kana kau enako ni kahi agithi gucienjia arakora ni kairitu he ni kairitu na ekwiritwo ni kahi na kakandikwo ni kahi na onirio kahi araiga mutumia onirio kahi riu akorio kakurathire ate ate ngimwira na tukiandika ati ndirari munogu really honestly nama umekula kiapo ya kufanya hiyo kazi niki uragika ndugitige wira by the way one mistake itagirwo na turare marori iguru ndungioka tuikare gwa ati urara ati senene atirere athikiriria ndirigwa hani ndirathitũkire ndi hau kirori iguru ora andu marabendo baga na nyone moronire shonde na thira thainya twaninire thaini 10 twahiririo au ni mbura athuri au mungeigwa ndatuhuka mumenye ni kunoga gwa Friday mumenye ndina toro ora ndinahota guthi kuria gwa Samido nona ndakahurira karanjirire handu ha gukatuma mbia we ni urataka kwina ndoro muno ora karanjirire we ni uratangathire ndakire kai Samido more ndiraigwa ora ndate njuke kana gwiki kindu ikia kindu ariguo understand igia understand murima we njikeria kindu to nginya uke ona kwina ndoro muno aragatika bata gutiraurite korari muthenya kimama Samido more ndiraigua isu ici ni tugutiga gutwaraga client nginya thaa 10 no nginya tukiuma hau no ni roka bado ni marenda gutuhura banana ni marenda kurwa riu agithia ati akatakire guo tukugite na ni thaa 10 mani tiga akorwo ndajeci uguo mbibiti tigaga orimo mani magetha mahiga mani agereza 10 mani na githeti urekia tigana the high ice cream gaya thime kande ice cream Revu modo weto irimore nare birthday yake happy belated birthday oh may the Lord God bless you for the first time yes hey gatakorot ni kindu karagucitie kana gagakunda to ndikeriga ndiwe kiria kahuthagira for the first time Samido akarera what do you mean hey Samido arahurirwo surprise screening araitare ithori arona first born yake kairetu akamwera and then my Eddie our Eddie yes daddy father oh guy haroka reu kamamu kanimo rare kageke kimira keu goni mutirogote gasifu mwana ni ukurira emotion yes huh? It's emotional. So karo Mike hey I wanna sing to you. Digo si Samido na igua. Dana igua. Muvoli ditagi koro igua. I wanna say happy birthday to you. Oshara mwiko. Kana muriri. It's emotional ma. It's surprise yote koi. Atoma guo muthoni. Murima toma. Tia utidoge yoka. No ruturi hau. Yes. Ndina gacai. Horerete oguo. So I was lockdown. Ndirari nyamu itagwo lockdown. Ndirio hau ndirahurira Madam Stacy thimu. Stacy oyo wa digital. Na WhatsApp call to ni ndirathimite thimu ciakwa. Iyo enda kugeragia kanjikira forward. Na ndirona nginya Wangui wa Ndirangu akigeria. Yamenya eyo ndingicokia. Ni ndire mwana ni. Eyo ndacokia. Ojete nganga. Hi Stacy. Hi. Volume rare 150. Ndio tunatoka. Hedo nenda sigana. 10 at 10 p.m. 10 p.m. Saturday. Ndiramura Stacy. Oe ube okuwa womwe. Sami wakaraiko ona nio mekuto ni marathia ngaebu na ugikuwe nginya irato ci ndoro na mutikaingerie ngari kuria thiini mutikahingire kana ekwame muige faraine atire ino thainya rauma nyumba athi rwimbo ngoja heo hero yes Desi ararengire aiga mundu ni arere mwana wake tondu riu ndi wa muhurira thenya cio tukwa kiuma wa mwirekera iratu ri ndiramwerekera iratu njega ni kurire ndwiwe emwe no rio na ndi mwe no wana guku githogoro yes irio itu yothe ni gitu no takia bu of course ni gitie yo kumenyesha kukona heavy dump ya yes
na kwe mundu ground na ranjera ni kurathirifa yes wikira irato appropriate no kwe kigoti kihumbira iguru ni kiyo uria kihumbaga ni arathi kurura skimpe ha ndeciria rengire kiuga atiriri mundu ni arere mwana wake ona ngoro riu akihanga ni akome alale arandara ndu ni thiriti cendia Ndio mwana ni asare ndio arakuruma ru na ngoro tiko na guru mokare ngikora kiredi kuchetha maita iko ana datea kiredi kucokia Igira status cia kengena maiyuire ndoro igira waza mindu maiyuire ndoro baba Teresa maiyuire ndoro akara igo maiyuire ndoro ndere chatithia ndere horithia ira ndere muri tulikuwa tumekoma tulikuwa tunataka kukwambia kama kuna mtu unaweza pigia huku watu sukumie gari au mutumira ndo tindika ni ndirarenga ndiramuruma na ngoro karimu gaka ndikumwirite ureciria haici urarĩa ndarĩte mĩaka igana mĩthiru niĩ no mũkĩrĩke wamenya bata wakwa thaa 10 na ndagĩka 15 niĩ ndetoro njethere mĩkora andũ atĩ arũme matindĩke ngari niĩ ndio ndũ wa gwĩka niĩ githĩ ndiamona status arĩ na kĩratũ kĩa hoiti kĩaia na ndoro nĩ ngũmwĩrĩte akiuma nyũmba koguo augire sisi wako nini ananibaianga stars tena ni anaoshanga alale mtu akizeeka itikia atoke grao tena mvua ni ananyesheshanga asiarire gwake sirisia gwake kĩratũ kĩa hoiti kĩaihũrĩte ndoro no arĩa mena matire iratũ ndoro ĩkinyĩte haha maru toko nako kenyewe nĩ gakwamire relax ego tindĩka ũgatindĩkagwo kare na hoiti warera kĩratũ kĩa hoiti yes mama no akanĩtio Waka production kajira terere kaisi kwa nafikiria itita kwa iba serious unajua watu wanaweza exaggerate kayo kiatu atajui na nikira tokarethete mwaka gatire kona samba onekiria eni one sabere njero na kugetisha riwa ndo ya maraina kairetu wore wako kirigwa ni mushango ndio maina gakorea meta wa charisma kairetu karega Stacy waka meme kitigwa ni mushango kareta ko ikoroka ugo kikera mama chunga viatu hata beba boots yes tikedo kiorua na style yes nani yali na ni style yes ona gugikira ya guthakarira muno athio gabange gwa karaiko mwekere tari na kwanda kabisa akirenga thimu asiesikia la mkuu marainokire hatari gwitetera tondi kwenda ndire na time ndenda kuria quick mat thaigire cia in the morning ira kuma 10 pm mayo ya ndoro nginya na nekara gwite tiko gwana gutindikwo nena guko thutha gitege kirataruka kaigire atiriri ambe orera indiania kinyie miaka yakwa urandaraki mundu ukuri wona mundu uroka hau ati akaneherwo mwana mugima wa digital ati ndiratu ndi nyina urona mundu uciarite ati aka aitheri ciaga nguroko sini advice mundu ati miaka yake ikomi 16 miss calls momwethere andu agutindika ngari na voice call hi mama when you blacked out what would I be doing in the bed waiting for Stacy Makwame omedhere andu aguthi kubaka wa mura tafutie majamaa hata kama ni akina Joel Mosebe jamani na kaforo from manager atia mwambia Karaiko kama jana Maria tumetefwa nisukumie kadudu ama hata nikujie Jefa tambeba sile Karaiko haraka broke Adone wala ni guthikiriria ciari usiposikia la mkuu utavujika hiyo yote hata githurai kari aino kira gatari nguo
tuigire gwa Quickmart ndina mathaa ma ndu kuheana price ya guthie haraha wirute na Quickmart ne higoretwo riu it is not coming soon, it is now open, it's running. I myself, yes, Tea Master and the Night Runner aka ni mbaya no ndumwe tondu raikaragira ndoro niguo mekaga ana kagoire kinya gakiune ka ndwara kena igiri ono kihana ndo acio tamadari no ria magdaga na darasara maigio ngimuona onire korona ndwara igiri ni nyuniku kana menya unikite igiri wikite undu hana wega na kamwe kangiuneka gatari kega ya kutura hau. Yes, turi hau ri mawakiri ni maroka ni ndambite kwira Kinani ri atiriri ndukianjie na ngumo no goci akijira koni mbali tutashikana jam mugithi taisha tutapata mugithi meanza safari nitapata Karisma ameimba nitapata mugithi mengoananga imagine nitapata Karisma ameimba sitaenda huko ugoshi si najua giraga sizo tu ni zenye mamu nachezanga Lois nani amjui na Jane Muthoni giraga si ni ule wa thigino na Miss Kurangi ya mtu Bishop tunamsikizanga online every Sunday Karisma ataenda na Kororia nilimtangazia relax si hata wewe nimewapostia sana hata hajalipa makani kwa kajirire ngekauwa kanu ni ndihenanagia na nginyita kanu no njitekia nduhenanagia au no njitekia kulipa tumia wirwo nginyita kanu goto ndirenda gukathekia gati ndirenda gutheka kokakone tari thako ngeka haya ilianza ngimura ataka riko ataimba nasikia ndio ameenda Karisma taenda akingo mnagoshi tutaenda next haya basi uvae warm alafu uvae boots kunanyesha nilikuwa nishato naona dole Marekani mama kaka hata kidogo acha nichukue ya uhuru tuko kaugire